Nĩ kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kuma rĩrĩa Simon Nduro mwanake wa mĩaka 36 akuire arĩ njera-inĩ ya Naivasha gĩtũmi kĩrĩa kĩoho kĩa maica. Maumĩrĩra ma postmortem makĩonania Nduro akuire kumana na mahũri kũhingana kumana na kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ maabitha a borithi kũgerera mũnene wa njera ĩno, nĩ atĩ Nduro akuire kumana na mũrimũ wa kũremwo nĩ kũhuhia, ũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ augĩte mũtigairĩ ndararĩ na mũrimũ ũyũ. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩirwo nĩ gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia ũmũndũ KHRC, gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga postmortem ĩno ndĩrarĩ na ungumania o wothe na mũtigairĩ ndararĩ na thĩna wa kũremwo nĩ kũhuhia. As it is now, we rely on what the doctor says, that it was a blunt injury at the back. That is the cause of a blunt injury. So we don't know what that really means as the cause of death. So we still have to go to the prisons to understand what were the circumstances that led to that. Na kuona ithe wa mũtigairĩ David Gĩtahi nĩ aingatirwo hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrora mũriũ, augĩte ndeto yake nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde atĩ mũriũ akuire kumana na kũhũrwo mbara ya gĩthigithanio nĩ arangĩri a njera ĩno. Maini iko na kasoro, figo ilikuwa na kasoro, kwa hivyo vitu ya tumbo yote ilikuwa imeumia. Mkono ya kuchoto ilikuwa imeumia, mguu ya kuchoto ilikuwa imeumia, mgongo ilikuwa imeumia. Sasa hiyo ndio ilifanya mtoto aage dunia. Ũthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ya Nduro nĩ kĩoneka, gũkũ mũtigairĩ akĩhurũkio kaburi-inĩ ya Naivasha, kuona bamĩrĩ ĩno ndĩrĩ na handũ ĩngĩ mũhurũkia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wanja.